of marriage. And we're talking about a healthy marriage. Marriage is healthy. You get a stage is that. So the first stage of a healthy marriage, all of us, you know that. It is called the amazement stage. Now, the first stage of a healthy marriage is amazement stage. We call it the wow stage. It has another popular name. We call it the honeymoon stage. The honeymoon stage. Now, this is the stage of first love. Ni wendo wa kiambiriria. Nimutikire karibu kangu. Wendo wa kiambiriria wa Ngai. And the church of the Ephesians, John wrote to them and told them that nimutete wendo wa kiambiriria. Kogo wendo yuri nduturaga ni uraga. But the good thing yake ndukiurite ri no gikete. No gishario. Etugo. So amazement stage ni stage ya mundu amakagio. Ukamakio ni mwendo wako. Ukona hewa magania. Ukona hona mureka. Stage ino ni stage ya ndu mekaga gitikimwe. Gitikimwe. Mukari ani na thani imwe. Ndumukaje kuri kana toshi. Kora ni thani imwe. Mukaro manirio. Na giciko kiu. Giciko kimwe. Stage ino mugathi gwako mahamwe. Kama muthie tadu wakinya handu ungionage muthie utuku mugima. Nimutikire story ya muthie. No stage ya amazement stage andu meka maundu mothe me kindu kimwe. Ayakone guthie duka supermarket maitarite moko. Uikona andu makurire maitarite moko magithie supermarket. Umenye ni muthuri atarenda mutumia o indo nyingi. Kwa kamunyita guoko ndukoe kiu. Okamunyita guoko ndukoe kiu giki. No andu me amazement stage andu acio ri maite na kaboko mahe na ngano. No ricio kwashigadigo. Ukona maria ngano magaciria. Ni stage andu maigira ngari-ini. Maigira ngari-ini gikangari itigimetie pesha manere. Gikaga ni mamenya kandu mahikane maikanitie. No to miaka 10 gwikira bathi ngari-ini mutiaraniria. Ukora mutumia tu mecha gikani. Na muthire gitu mecha gikanga. Tero ndo kamwe hamwe. Nota hamwe. Na ni mwakinya handu umwathia gembere ugiamumage thutha. Thuti ndigwane kwandikitwo ati uma kimwe kithutha. No andu me amazement stage andu matwana hamwe. Makaraniria hamwe, maikara giti-ini kimwe. Makona movie imwe, makona news hamwe. Mathikisha nire makaruga hamwe. Magatha indo hamwe. Eto amazement stage. Urwagereo. Kuri mundu urwagereo. Kana cia nyuma njiriete. Oguo. Stage ni important muno to ni ya foundational stage. Ni muthingi murara wa family. Na ukithoma Bible wega ni ukuria Israeli mwaka mugima andu mahikania gutiru mekaga. For a whole year. Ngai amerite ati matigeke anything ati mundu akenie mutumia ucio arahikirie. That stage ya kuri foundation is very very important. To mwana ni agoka. Ni gugwakuo. Andu ni magathie mawira. Beca ni cikahurwo. Na mundu ucio mothe mokaga after that day na muno makimo separate. So stage ino ya kwara muthingi mwaka uyu mugima ni afata muno. And most of us to understand kia gitumaga ukirugamiriru. Andu kitu cia kuturugamagirwo hiki just for the sake. No kurugamiriwo hiki kwa njire tene muno. Na gitu ya tuma andu cimarugamiriwo hiki na giki ni very different na wa generation ni very different. Higwa yori ni waigwa ati mwanake na muiritu matikuruta wira mwaka mugima. So arugamiri wira wari uriko. Nio mekurima mugunda wa andu acio. Nio mekurwa ng'ombe ciao. Nio mekumarugira. Nio mekumahurira nguo. Iyo nari purpose ya arugamiri.
So mwaka mugima mundu rakomero hiki no gaguteithagia anake acio ri twacio ri nio magaguteithagia kurima na kurora ng'ombe na kuhura nguo na kuruga yora ri purpose ati niguo andu aya ri ma focus na build their love life. But now kaya tuma marriage situchekwa, we are a busy generation. We have no time to build our marriage life. We have no time for one another. Rona. So, the crisis sigoka, na conflict sigoka, your marriage will not start because you never had a foundation. The purpose of the amazement stage was to lay a foundation for the future, because the future is coming, and the future will be full of crisis and conflicts. I come and get a foundation in it, then it will start. Gaya maita mwaka mugima wa kule foundation. Wendo waori maupe na maukurie. Because ni magadi mawira-ine nuko areka maundu maingi makenyenya marriage yao. I come and joining a start today, no maukoro atiriri, marriage and a foundation. So now the question is, do our marriages have a foundation? That's the question. Tuajirie tia marriage sito. No marriage nyingi tuajirie tia. Marriage si nyingi andu matiajirie na guikania marieri. In fact andu ingi mahikanirie to muitu ni alituha. No imagine mahikania tado muni alituha. So already kuna third party. Nona, already kuna third party ko mutina ya time ya andu acio. Ita muitu ni akiria ndari agagithie. Ashima ke watiriri thii koina wangania i mburi yake ni nyine kukuguru na mukimerithu twina mwana wao yusi mari tu yajete andu a matina time ya weri mutumia ni alituha ni aje kuya ngoro ni ro agitunguru nona rumona kyo ne ko njo mutumia uyu ndagi mwenje twariri mutumia witu nanda that's why kwira watiriri andu mahe mahinda mamenyane maranirie ma plan future yao hamwe hata na third party niyo ni purpose ya honeymoon ya mwaka mugima ya Muisraeli kuri muthingi. So amazement is very important in any marriage. Now our marriages are in crisis and in conflicts, and most of you will kora mwekorire moitu athire hwaine ndainukire moitu agithi wakanda hwaine ndainukire na utukade ahika na shema kiro moitu wanina ahikire thutha wa wiki ithatu ri moitu ena nda marriage ni ajia marriage ni ajia tena kiathimo gia kanitha ya tena kiathimo gia ciari ya jia uguo muthanya ungi mwanake ni arokire wira nake muiretu ri atwira bindo. So marriage already in a foundation. So stage ya mbere ya marriage itago amazement, whereby you are amazed by your partner. Hana utuga Arabi is bright. Stage ino ri mundu naga weakness, mundu naga shortcomings ya partner wake. Ndacionaga onago ni muraika no reke gikwire muthenya mwe ni ukamenya muraika ucio ri ena magego ni agakuruma. Stage ino ukiria kwira mundu ati muhiki wake ahuana anga mwanake ucio ahuana no hurwo haha mundu onaga ati ndahikire muraika na ni perfect. Etago amazement stage. Mundu nago maundu maria mega, mundu nago maundu maria positive. Ni stage ya guikarania, kurianira hamwe, guthekania, kunyitana moko, gutwana toro hamwe, gukira hamwe. Na wokira kiroko kaburia tiriri urairi atia no waikaraga mwiko riri good night ya nyure riri ndio hikire murango ndio waikaburia te ukuri hadura mundu good night amwikana hikire murango ando amokira ari morana gitiri he uraigi atia nona no ni mwakinya handu ukamenya ugokira kiroko ukore ona muthuri ndari kuo ni athire ndunamenya agiukira kana mama ari ndunamenya agiukira au no mugakinya koguo ate hete ori taxi karau athiete au magarite koguo amazement stage makenerere todi turaga sasa taru mwani agoka mutumire akarituha netuko aje witie sausage ira aje tuko na yatumia magi ndo na balitwaga
no menya kundu kumwe either kuna a lot of homologies coach kihaneka no kumwe ne gwitua tando arire we Naomi tando arire nikitumaga gutire nderekaga mbeca nderekaga gitunguru karega sausage karega andu no ni karega mbeca no ni mutana ikinya hau ri ni wega mu build foundation yanyu sasa stage ya amazement nga muikaraga thi mukoya album mukona bihagisho cio rikici yothe mukari uhoro wa andu anyu chitagwo sweet nothing mukari maundu sweet nothing mukaria ngano icio kacigathira cithia ngano cithia maro kare mukari mara kuthutha maundu mokama kaingiha hau niho Hawa ajire kwaria na ngoma tondu mutheri agikirire tondu Hawa akiria na ngoma ri Adamu ariko abuga Adamu ari hau na ni akirire na ndio gathuri mwate ni mwifuke kuri atumia yanyu tondu akwaria na ori maundu macio sweet nathi na ngegura munya mutumia na wakuirie ngoro atumia makona maundu pete so haithio men ni maundu macio ni pete no wathikiria urimu ucio na wana wa mutumia ucio ona ge mwende piu onako ndo athikiriria ri ugetu nirekate ugetu no ri athikiriria aibuga ni mwende to na athikiririo na atumia makiruka hwaini ri ni ndagucia muthenya wake na muthuru wake ni ndagucia ri ndatindo mwira gukuhuanago no athuri ni ndo agukira ri mutumia aragia akaria na ngoma agathia akaria na nyoka agathia akaria ndo mataramuteithia because mutumia uyu ri ni afata mundu wa gucia nake in the amazement stage ri andu ni maranagiria magatheka hamwe magacia past ciao magacia history ciao makaria ukigena bonding. So now in our marriages there is no bonding, we are not bonding because we are not sharing. You know what I'm the second stage ya marriage ri etagwo irritation stage. Irritation stage. Now in this irritation stage ri haha niho maitho manjagia kuhinguka thuthi tukiwe love is right no rikinya hando now marriage becomes an eye opener. Marriage ni kwa mundu maitho wangu amazement stage ri weka stage ya irritation whereby maitho makuru maja kuhinguka ukaja ku notice shortcomings cia your partner ukaja ku notice to negatives to your partner ukaja ku notice weaknesses ciake wastage no yabere ndukionire wonaga oni muraika no mwikaranga ri mwathi stage wege maitho makahikuka ukaja kuona mundu uyu ri ena to weakness mundu uyu ri ena shortcomings mundu uyu ri ahuana hau no mundu ajagia kuona ai oni aragia muno aragia nginya na irio kanua oni aragia muno atinagiria mundu gatagati ukaje utuka irritated tunaja ku notice tundu tutathie wega ukaje ku notice atiriri uyu ni angorota gitore no we amazement stage ri nduna kumorota gwake no wathi irritation stage ukaje kuona kaya ngorotaga na ni angorota niki tandu we na indo ritoro mugikomire nywere mathaa mamwe ndunginotice uri cibire kugorotaga no ni wanu cia ngorota tandu wari utigo kiona movie nona otigo kiona movie irritation stage ri ukaja tuka irritated ni tumitugo twa mundu ucio ni twikine cia mundu ucio ukora mutumia ko uri akira muno kana mundu nake ri akani aragia muno ukaja kundi cia tiriri ai dia notice ite gutukomwe gutikarite wega dia notice ite ai akaenda ka weakness fulani na ndakwira andu me amazement stage mationaga woje na wakati irritation ukaja kuona woje bado makaja kuhikuka hau ni waje kurikana maundu maria wera kwa mamwiri tucio na ngido yetu umwimenyerere ukaja kuona maundu maria wera wakana juma mwanake ucio ukaja kuhikuka maitho ukaja kuona ai hatiathie wega hatiathie wega etagwo irritation stage no kaje kugo irritated no komo umeriria no kaje baterere I am irritated na ukageria kumwira terere
kwa hoteka no cenjie haha, and there are disagreements begins. Andu marananagiria makaja gukiranira, andu marathekaga hamwe makaja gukiranira, because you are being irritated. Now after irritation stage, now you go to the third stage, the anger stage. No do aguteka irritated dire ukajia ri kurakara. And anger is a destroyer of marriage. Anger is a destroyer of relationships. Na tukaga anger is one letter short of danger. Ugari kali twa anger, oko ni jo kereo deepere. Kugia danger. Unless we know how to do anger management. We call it anger management because anger will always be there. We just try to manage that anger. Mundu maria makurititaga haha ri ukajia ri kurakara. Withe je irritation wageria gukiririria. Inegene ya mundu uyu gukira gwake nurakiragiriria kuriaga ena iyo kanua. Nurakiriririe kuona ni ariaga muno. Nurakiriririe kuona mundu uyu yakuthagira besha uru. Ucio mothe nurakiriririe. Wakinya ka stage ri ukaukiririria ri. Ukajia kuona mundu rahoreire ni arakara fiu. Kwi marakara mithemba iri. Kwina what we call expressed anger. Expressed anger ni marakara maria mundu expressaga. Ukajia kwaria maundu maria marakurakaria. That is expressed anger. Whereby you express to your partner, maundu matirangenia. That is expressed anger. You are saying it. Na ndio kwaragia. No kiaria ri aria in the right way. Ukiaria ri ukicorrect mundu ri correct mundu in the right way. Tugaga speak the truth in love. Yes, mundu ucio ahuana oguo no umwire ma wina wendo. But expressed anger is very important. Because undu ucio ri ndunoiga kuri yaku. Niko kuri anger ya muthemba ungivitagwo suppressed anger. Suppressed anger ni ndu ya marakaraga no ndarakunia. That is suppressed anger. Undu akati ni mundu opio no kagiria gwi suppress. Ukagiria kwihinyiriria. You are suppressing the anger. Now suppressed anger is a time bomb. Mara kama tuhigagiriria ri, it is a time bomb. No igaturika. It is passive anger. It is suppressed. You repress it in the unconscious, but one day anger yothe no igaturika. Suppressed anger ukona mundu ndaenda horo waku. Ru aka stage ko ijuru muno. Haha niho atumia mwega mwana. Akamuiga gatagati. Ni muri aro muti beko. Okokora mutumia tumungu wa gospel akoya mwana. Mutumia wa pishachi numia rakara akaiga mwana gatagati ka muthuri. Dakahutio. Umwaka agakoma rorete tropic of Cancer. Ucoke agakoma rorete tropic of Capricorn. Ha gatagati he mukuri munene muno. Uraweto gukera saro utangirigika. Muthe ari utamukia guoko ahutie mama. Guoko kwa ikanio. Utari waigirwo mwana gatagati gutundu. Na hiko ri dry spell ya wiki shikara. Ithatu no mwana hauke. Mwana ya gatagati. Ruyo ni aka stage. Umwajeria tiriri, ngindo ye gishicio gikiunanga. Gira mutumia, ndona handu hangurage, kenjurage gishicio. Agigifacho na giothe ni aka stage. Tondu wirite mundu acenjie ndaracenjia. Ukira mundu uyu ahuthire besha wega, ndarahuthira wega. Ukira mundu uyu earie ndeyaragia. Ukira mundu etie gucuragia irio, mwe amazement stage ri, ona ciacura ri no understandaga. Ona ciacura cube wa ikongereka no understandaga. Etiko ona acererwo no understandaga. Irritation stage ri unyambe gukiririria. No anger stage ri kuna explosion of anger. Tano ha mundu ni igirire gwaku. Na ruto ni igirire gwaku ri ndramwitira ringi. So all your true colors come out.
When they come out, now you're in the anger stage. Uturahithira muiritu uyu, uturahithira muthuri uyu. Yo ita kwa anger stage. Ita kwa the third stage ya marriage. So, depending on how you express your anger, that stage is enough to destroy a marriage. How stage yone jorumo no, andu ni mora ganaga makinya anger stage. Na ikondo batiganaga pio makinya anger stage. Aro mugati nido rie mundu yutiki hotana na utiki hotana pio. Na hawo ndo mekane ngero makinya anger stage. How no thakame ihaice na no mugie asas. To mundu ni akunogetie pio waritie ndaracenjia. Kana muthiru nake ri ndaracenjia. So, depending on how you handle the anger stage, now you go to the fourth stage. Fourth stage is the solution stage. No do akurakara ri ukajia gushagia solution, ikoto metali solution, cia mathina ma marriage. So, ino stage is the stage ya conflict management. The conflicts are many. You are now in a crisis. Now you try to do mediation. Mukage ri gusolve mathina ma marriage ino. No stage ino ri no do matura kwa counselor, na kwa pastor, na kwa shifo, na kwa in-laws. What you're trying to do is you're trying to solve these marriage disputes. Etago the resolution stage. Ino ndio stage ya mutumia ohana bani akainuka. Kwa hewa jura ile agashoka. Turekere jura. Ekiri kibiru kahwa ga cancel ne keru. Kahwa ga cancel ne keru. Ne keru bete tondu hewa ne ngihite rumache ya cancel amarigie. Oi pastor. Aliria ni mutumia wako. Ashoke tu. Riu kahwa ga cancel ne keru bete. Ndo wa hewa. Now, resolution stage ni akoria gusolve disputes ici. Mundu akora agashoka. Ugashoka ni shivu. Ugashoka ni shivu, ugashoka ni in-laws. Resolution stage. Wadi kuhoro wa resolution stage re. Ni kwa ndo marriage kinyaga, a third party need to come in. In all these marriage crises we have in our country, to gegeana mediation. We ugitia ukwendo wa mathina ma marriage yaku. Ushege mundu ngimugiaria nake. Ushege mundu mungishia nake. Ushege mundu na experience ya marriage agikwarigia. Tutikirwa na gutorora kana. Ado matigirani wa dawa na gwishuria, ugo mareshuria. Marriage kinyaga hando you must involve a third party. Ndiko to onagika ko improve re, ado ne makamenya ati ni wageretie. Ukamya kiondo kiururi ado makamenya ati rere ati ali ndo kindu fulani. No riu ri kuri andu maroragana na matimagire gucaria solution. Matia involve a third party. It is important marriage kinya inyuere mungire mano seek for a third party. Now my advice is look for a neutral person. Moshe mundu neutral. Ogotiede marriage indisho kanyo ni in-laws. That cannot work. No, blood is thicker than water. Look for someone who is neutral. Someone who will listen to you without prejudice. Mundu keta kufikiria marriage crisis yanyu ataenda prejudice. Otherwise ogethiko your sister, your brother, your father, your mother, there will always be prejudice. Matikona kumuiguithania because kuna dual relationship. No ni kemo mtego gwe pastor mundu neutral, kana mundu gwe counselor mundu neutral, kana chivo mundu neutral, kana mundu na more experience in marriage mundu neutral. Uchine kumutainia. That is the resolution stage. Ru mwakera hauri. Mwaso mathina manyure ni mwatindika. Mukikira haha ri. Mukikira haha ni mwatofora. Because you go to the fifth stage, it's about acceptance. Acceptance stage. In this stage of acceptance, you begin to accept your partner with all his weaknesses, with all his shortcomings. Hado mundu etikagira atiriri ati ndahikire mundu na githina giki na mundu ndagicenjia na mundu tuikana nake nginya Jesu agacoka koguo ri kabandiba
riu kaba ndibange tondu haha ri stage ya kana ri ni wanogire gutwara mirigo bara kwa matwara mirigo bara ukinya rukwatiri hano turajuraga ri na ciana ciatendehire ri Richard cia university taro wa mirigo ukona atiri kabangi ndiri na kirimo kiriko na kirimo giki hau no ambikeria guri atiri ambikeria ni Daudi ndo athikura muthuru wakwa Daudi muthuru wakwa ni kirimo ekagwo kirimo na ngori muri omumaga ki omumaga ndutha so Abigail ni akinyite handu in 1 Samuel 25 akaset muthuru wake ni kirimo. Our marriages can be healed ogiacect ati muthuru wakwa agwa no mutumia wakwa agwa no na ndikugeria ringi kumucenjia uria gwikari guikara nake ogua ari it's an acceptance stage uka accept mundu unconditionally ukamwe UPR unconditional positive regard ndio kwa ngiye kiroko ukamwe accept unconditionally akonia ngorotaga ukamwe accept ugo ndukugore kumucenjia ringi na bari ri ari no rimo enywaga njohi ari mean ndageteithirie mundu na ni arumanaga no Abigail that wise woman aki-embrace muthuru wake ogwari ni makite stage ya acceptance ati muthuru wakwa gwa no so ri we had just atia jikana kirimo giki we had just atia ni wa marriage ino jikana muri uoyo na kenywa na wajogi na munywa ni akenyuire piyo ri gwikana na kirimo giki ando muthuru wakwa koragwo ri gwikana nake atia to mutumia wakwa ni acuragia irio ri ni chef gwandika kaniku yake tanyi kumutwara kana gwika atia tondu ndikukimute haria tuthia wega acoka stage mundu gatiriri kuria nyumite ndiko kurakinya kinya guko etuko ana no ile pendesa rukura te haria utigaritie ni hohani tondu mwina miaka 50 mwina miaka 45 nimukite midlife uko na atiriri ikeshe kelizwa gya kuhikia ri tugerere wana uyu wothe wa honeymoon ri na wa invitation ri kumurota ri na tugerere anga stage ri gitikaba haria ndigaritie ruka je wibanga tiriri uri uyu ri ngumwitikira ogwa ri ukamuhe unconditional acceptance. I will say one thing about this stage. Yeah, unconditional acceptance. For the marriage to work, for any marriage to work, there must be what we call the person of peace. Let's say that together, the person of peace. The person of peace. Say that again. The person of peace. The person of peace. For any marriage to work, for any relationship to work, there must be a person of peace. One of the partner in that marriage, one of the partner in that relationship, for anything in relation to work, whether it's at work or in the family or in marriage or among two friends, there must be a person of peace. I will sacrifice my life to make sure this organization works. I will sacrifice my life to make sure my marriage works. I will sacrifice my life to make sure that this thing works. Murumo ke etikire kuruta ka ngodwe yogona. Eta about the person of peace. Kegura twakinyira hau. Na nwe wa muntu rei mukinyite hau. Ni ri la kinya hau na ndo mwe. So that wakana kana ndo akori wa ditima. So ukagera stages yo ciothe irritation. What were irritated? Ni ndo atima kwa kuhoragio. Ugathianga stage ukarikithia kinya metha. Ndaugaterere ta muthuri wa nyumba eno thitima cihoragio. Ngia cia kioro na cia mbavu. No citihoragio. Sawa? Ugaita mĩcemanio ya cira cia thitima. Na kauga imari ndio bashira kama maundu peti. Ati rĩu mũraceterere ndahoragia thitima tondũ pati wakinya ndũko baterere I'll be the person of peace. Ndio kira kiroko ngahoria thitima cio tondũ kũhoria thitima rĩ nĩ ũgũkua we kũhoria thitima rĩ nĩ ũgũtekiro gwĩkiro gũte nĩ gũthiĩ kũhoria thitima haria ũkahoria ciothe na raini thĩno cio gathira ũkacetia atĩrĩrĩ aya matikagĩa hakiri
cia koria thitima. In the area ya koria thitima hadi na kilimo gitũ na bari gĩtirĩ thogora wa thitima na tokeni. Koguo rĩ we ũkĩruta ng'ondu igongona ũkahoria thitima. Angĩ kũmũnegenaga atĩ nĩ ũndũ wa mũbuto. Wara mũbuto rĩ wĩna na ithatũ. Mũbuto wa gũtũ wĩ mwega wĩna ithatũ tondũ mama nĩwe kũra bathi. Handũ ũtura ũgĩaga na asasi nĩ ũndũ wa kũrwo bathi rĩ ndũtware ng'ondu. Shati ndũkire kiroko tene. Wĩhũrĩre shati bathi. Kũikania atĩ kũnĩka moko. Ũgacoka ũcio no gathira. Tondũ arĩrĩ for any marriage to work there must be the person of peace. Jamwe. Ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ arahũra ũmaraya na nĩ ngũhũra ũmaraya. Tondũ nĩ aranyua njohi rĩ na nĩ ngũnyua njohi. Tondũ nĩ ora mũciĩ rĩ na nĩ ngũra mũciĩ. That marriage will be dissolved. Majole gũthira. No kũngĩoneka mũndũ mũngĩ atĩrĩrĩ I'll be the person of peace in my marriage. I'll be the sacrificial lamb in this marriage. I'll stand in the gap. Like to give an example ya Abigail. So Nabali in 1 Samuel 25 Aaron Daudi atende tukatisha Daudi atende please tutule tumenyereria ng'ombe ciaku na mahiũ maku gĩthaka-inĩ na tugace watu cigitirite na wĩna pati ndũgĩtue kĩndũ gĩa kũrĩa gatũmwo nĩ Daudi ũtuhe irio for good will ũtuhe irio. Nabali kiriatia ũndũ wa mbere Nabali amarumire wenda kũja kĩciara ndĩra kwekire unjo kĩa marriage seminar kĩo kwa next year. Nabali akimaruma ũcio ndo wa mbere. Abigail atekire. Abigail rĩrĩa amenyire athire gũtũnga Daudi agĩthia kĩmũturĩria maru akĩmwarĩria wega. So Abigail ekire opposite ya Nabali. Ũyũ akĩrumana Abigail agĩkawe akĩaria kĩ wega. Nabali arĩ maisa na ngeteithie mũndũ. Arĩ maisa. Arĩ hire wega na ũru. Handũ amahe irio rĩ akimaruma na makinuka empty handed. Abigail ekire opposite. Akuire irio na agĩkua nginya nguo agĩciũria ngamĩra magĩthiĩ gũtũnga Daudi. Harĩa mũthuri wake arĩ amaisa Abigail agĩtuĩka mũndũ generous. Nabali rĩ arĩ mũndũ mwĩtĩi mũno. Mwĩtĩi piũ nĩ ũndũ ũtonga wake. Abigail macemania na Daudi rĩ athire agĩturia maru. Daudi akakũragana mũciĩ wa Nabali. Abigail akĩmũtũnga agĩturia maru. So you see, oya atuĩka proud na Abigail agĩtuĩka happy. Haunifanyita? My point is very simple. For anything to work, there must be a person of peace. No kaya tulie marriage ya Abigail wakire because Abigail accepted mũthuri wake. Ũguo nĩ kwani. Ati ũũ akoragwo na ndagice na ngĩcenjia. Koguo ũrĩa gwĩkanie rĩ, nĩ gwĩbanga. Tondũ ũrĩa itangaga mbeca rĩ, gwĩbanga atĩa. Tondũ ndoneka mũciĩ rĩ, nĩ tũgũtarania ciana, niĩ gwĩka atĩa. Tondũ nĩ agĩkirire rĩ, maũndũ marathũkwo akirĩte rĩ, niĩ gwĩka atĩa. Mũnibeka story Gacibo? Gacibo wa Rongai. Mũnibeka igua? Gastori gathiaga atĩrĩrĩ mũgũnda mathiĩ rĩrĩ matunywo mũgũnda. Mũtumia akĩra mũthuri atĩrĩrĩ mũtũgũrũ nĩ tũgũtunywo. Mũthuri no gũkomera matũ. No mũgũra matũ makomere. Mũtumia agĩthiĩ gwĩ cibũ. Akĩrĩ na cibũ akĩrĩ na cibũ. Cibũ akĩingĩrĩra acokerio mũgũnda. Ũkĩnjĩta fununu atĩ mũtumia ũyũ rĩ mena watana cibũ. Asagona mkamurikane mena watana cibũ. Rĩmwe rĩ magĩkorererwo kanjĩ makorio magĩkatia. Rĩrĩa gwacirirwo rĩ nĩ athuri a cibũ rĩ mũtumia akĩrũ nĩ gĩtũmĩte wĩke ũguo kate nĩ ti cibũ gũkomaga nake nĩ ngatho gũcokaria. Agĩkaga gũcoka mũgũrĩte gũtũnyo twatunyagwo. Mũgũrĩte twatunyagwo na mũthĩ atũrĩa akomeire matũ niĩ ngĩoya ikinya. Nĩ ngatho gwĩkaga atĩa gũcoka nĩ ngatho gũtũmaga. Ũija kwa very simple. Ndinagwa tinyakaga wega no ndaga atĩrĩrĩ nĩ important rĩrĩ one of you eke ũcio ũrĩa ũcũngĩte gwĩkaga. Mũngĩkomera matũ inyuĩ rĩ nĩ gũgũthũka.
There must be the person of peace. Acceptance ni yako acceptaka your partner with all his weakness. Na hano olisainaga dikamo alidia rege, dikage kumushenjia rege, dikamo kuma rege, digathi washifo rege, mutumia kwa dikoha mirigo rege, muthire kwa nyi dikora rege. Uka accept uria kuri. Na ruka ya face situation. If you go through the acceptance stage, then you go to the last stage. Now the last stage ni restful stage. Ni stage ya kuhuruka. Restful stage ni stage ya kulingana na Biore Cherikson. Itakuwa stage ya integrity versus despair. Yeah? Hane ugatirire nitumite ko guothe na mutumio wakwa. Nitumite ko guothe na mutumio wakwa. Nitukite this far hane wonaga muthuri akaja guthie kanitha na tathia kanitha tene. Makaja gubanga uria meguthikwo. Itakuwa rest stage ya mathiko. Ni akuhuruka, ni retirement. So stage ino ri ukaje kugatirire ni ndakua ni na mamu wanyu mugathika haria. Hani acceptive magakua hamwe. Uko na makaja guthikanira hamwe. Ru makaja kuria hamwe. Gatikaria kari ka amazement stage maikara hamwe ri. Ni mwitu ko twandu ri. Magacoka ho. Makaja kuria hamwe. Magacokia kirira. Magatiga hura karedio. Na magithomaga taifa leo. Na makionaga TV. Magacoka hamwe. Marriage ikarikiria oria yajiririe. But that is conditional angĩkorwo nĩ megũkĩra anger stage. Magĩkĩra anger stage na resolution stage, acceptance na restive stage ko cigũthwo mũno. Tondũ wetika atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ wakwa tene na tene. Restive stage hau nĩ wandu matiaga tucungwa tuothe. Tucungwa tutoyagĩrwo haha na hau nĩ hoyagwo atĩ mũtumia mũkũrũ acokerwo na kĩ? Na mothira mũgũnda mũkũrũ wĩna ũma nĩ ũrĩ ũmatho. Andũ makaja gũcoka kĩ? Gũcoka mũciĩ. No thĩna rĩu macokaga mũciĩ matarĩ na magego. Macokaga mũciĩ magego nĩ mathirie. Magacoka mũciĩ rĩu matirĩ kĩndũ. Rĩu tiga mũthuri ũngĩ. Ũgatũrĩte Tanzania mĩaka 20. Acoke mũciĩ na mbeca cigana? Atũmĩka 20. Magana 5 na atumia nĩ a Ngai. Maramũreceive. Mutumia ũcio aramũreceive. After miaka 20 ukatwa Tanzania watu wana mara 5 na mutumia ri akamurisivu uko akamurisivu nikirani akurire na ndangi kuhura ringi mukoni magire hinya ruka murisivu rumukaje rukwa rufanga riri uria mugathikwo hamwe hau ni muthutagia kanitha kaje kwera akaje gutuma mugothi na wele pastor hoere ndirio njira ngiuka na haha ri rest stage ri ni wandu meruhagiria mwaki ukidu akindire Marriage yake idire. Ruhani ho yeruhagirio. Ukaje kuate tukweruja mihitwa yito. Tondu nda yake gukua. Nda uthi kwa Ngai mutheru. Twani makaje kweruja mihitwa na uhikio keruhio. Makaithanio kwa andu mena miaka 78 ati ni meka uhiki, ni maweruhia. Na mareheru iheo. Etagwo restive stage. Na kile kwa nigiki kana nĩ twakinya hau. Tando andu ingĩ mateanagira anger stage na resolution stage. Au no maumanagira. No ukikeresho igere no akinya acceptance na restive stage. So asante. Kioria. We, nitu yatirire mundu gwitwo mutahi. Ukinyete ko. During the acceptance. Ate? During the acceptance.